Rĩu a Kenya na mashabiki ona nginya aini ni maracakaya ndeto ya kĩeha ĩrĩkĩtie gũtũnga Inooro FM presenter Mũturi wa Mũirũ, na oho magĩcakaya na legendary Kikuyu artist Mũsaimo wa Njeri ũrĩa onake arĩkĩtie kũgũtha igũtha inene. No mbere tukĩanja na ndeto ya kũmakania ĩrĩkĩtie kũrekererio nĩ mũini wa ithaka wa Jane, nĩarakorirwo agĩtiga a Kenya megagĩrĩra na mena kĩmako hwaĩ wa ira after a post he shared last night claiming that his life could be in danger, akiuga atĩ nĩ harĩ na njama kana mũbango ũrabangwo wa kũmũnyitithia mĩgwate, atĩ ararĩ anyitwo mĩgwate akiuma wĩra kĩrabu kĩrĩa arathiaga perform mũthenya wa ira, na akiuga the person behind the abduction is someone who wants to silence him or even worse end his life completely. Ndũmĩrĩri iratigire a Kenya na kĩmako na wagagu mũnene mũno, na makĩingĩra comment section nĩ magĩkĩmũria kana e sawa, na ona makĩenda akorwo akĩhũra riboti kũrĩ maabithaa a borithi angĩkorwo ndeto ĩno nĩ ya ma. Oho angĩ magĩkĩenda akorwo akiumbũra nũ ũcio ũrenda kũmũnyitithia mĩgwate, but waithaka wa Jane did not share any further details. No ĩno arĩyo ndũmĩrĩri arakorirwo akĩrekereria ngĩmũquote: someone is planning to abduct me when performing tonight at OJ Bypass Membly. Their aim is to either silence me or even end my life. Na aingĩ nĩ matigĩte makiuria could it be politics related, tondũ nĩ ũmwe wa aini arĩa makoretwo me vocal mũno makĩonania mũrũgamo wao with regards to which leader they are supporting na me mwena ũrĩkũ gĩsiasa. No whichever the case, a Kenya na mashabiki nĩ mahoete ndagakorwo akiona ũru o wothe and praying that he is safe wherever he is. Na rĩu tũkĩingĩra kũrĩ ndeto cia kĩeha mũno irĩkĩtie gũtũnga two legends in the Kikuyu industry, Mũturi wa Mũirũ presenter wa Inooro FM na mũini wĩ gatũ na mũini wa nyĩmbo cia tene Mũsaimo wa Njeri. They have both suffered huge losses, huge blows. Mũturi wa Mũirũ nĩ arĩkĩtie gũkuĩrwo nĩ baba wao, ndeto arakorirwo akĩrekereria through his social media platform in a very painful post, akĩmugĩra ũhoro na kũmwendithĩria kũhurũka kwega. Na onake Mũsaimo wa Njeri has also lost his son. Ndeto ĩrakorirwo ĩgĩkĩrwo mũkonde nĩ Karango Mũraya, na a Kenya aini na mashabiki nĩ maũmĩrĩirie these two great men na njĩra nene mũno. Ngai arohe kĩhurũko kĩega kũrĩ endwa ao. May Mũturi wa Mũirũ's dad rest in peace, na may Mũsaimo wa Njeri's son too rest in eternal peace.